Tuli. Sisi ni marafiki na familia kina Sam. Tupo tu hapa kuwafariji na kusema Mungu na Roho Mtakatifu wape nguvu kwa wakati huu. Asante sana. Asante. Sitaweza kuwatambulisha hao wengine wote, lakini tuko na kanisa la CCC, tuko na community mahali hapa, na kwa niaba sisi wetu wote nampisha Bishop Willy Gisharu aweze kupeana rambirambi zetu zote, na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa Bishop John Kingatua, our bishop katika Kijabi area. Tuko na Bishop Emeritus Paul Manyara. We have Bishop Ben Kamau wa GSM, na wale wengine wote ambao wamefika kuomboleza na ndugu yetu baba wetu Baba Rusi, Reverend Francis Juguna. Tuko hapa kusema ya kwamba hamko peke yenu. Mungu wako pamoja nanyi. Na Liz na Sam na wao wako mikononi mzuri. Tuko pamoja na wao na Mungu wako pamoja na wao. Na tutaendelea kuwaombea. Ithawarusi Mutungatiri Francis, mwendwa waku ahurukite moko-ini mega ma Mwathani uria wamuhonokirie, na Mwathani ucio ni mwihokeku, niwe ithe wa kumaniriria guothe, agikuumiririe na umiririe ciana ciaku na kanitha uria uratungatwo ni atungatiri aria othe me hau kuria nyina wa Rusi aragitungataga, tondu we ndarathuranagia. Tumiririo ni Mwathani, tumweterere, tondu muthenya wa iriukiro ni tugakemuona na tukunguire hamwe nake na Mwathani witu Jesu kuria tutagatigana, na gutigakorwo na gikuo, na gutigakorwo na maithori. Ngai atwike wega na aturathime, na maitũ witũ ahuruke ũhoro, tondu no tukonana. Ngai aturathime. Amen. Amen. Asante sana. Back to you, MC. Thank you. Turenda kuthomero ino ya mwisho nigetha turikie ino ya physical. Mwaura wa kiongo ko turikirie tuneno na ya dad no we guthoma, koguo hari uri uke oya hagi ukamuhe gacira hau tumpeji yetu hapo, na hena ya tucucu irathomwo ni Esther Ben akorwo akihaririria. Mr. Mwaura arikia nijui ni agututhomera na ihenya. Oh, you have it. Thank you muno. O ringi ndamugeithia na gitio kiingi, Ngai amurathime. Ndagika imwe tu na ihenya. Hey, kwenda kuririkana on behalf ya Ithe wa Rusi, utungata Ithe wa Rusi marutite menanyi na wa Rusi. Karirikana itura twikaraga rietagwo Little Farm, na rĩarĩ itura rĩa andũ arĩa mautaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya kahũa na macani, na nĩkĩi ndĩmwĩre agĩkorwo wĩ mũtungatĩri ũratungata andũ a macani-inĩ na mĩgũnda-inĩ kũrĩa andũ mandĩkĩtwo ta aruti a wĩra kũrĩma mĩgũnda, wĩra ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ ona icunjĩ nĩ nyinyi. Na niĩ njuge atĩ nyina wa Rusi ndarĩ atiganĩria Ithe wa Rusi, matũranĩte hamwe nake. Tukiuma kũu tũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ nakuo kwĩ moritũ maingĩ mũno gwĩtagwo Kĩambogo, hasa mĩaka-inĩ ĩyo twathire ya 80. Na nĩndaririkana Ithe wa Rusi akĩndirikania mũthenya ũngĩ atĩ gĩcunjĩ gĩakwa na gĩake nĩkĩo gĩakire kanitha. Bwana asifiwe sana. Na niĩ gĩakwa ndarutaga wĩra Ministry of Health, ndakoretwo ndandĩkwo ngĩthiĩ, na niĩ nĩndaiguire ndahutio mũno nĩ ciugo icio cia mũhunjia. Na ũguo agwetire rĩ, arĩa angĩ macirikaga nao rĩ marutaga kĩ? Ti kũmahinyĩrĩria, nĩ kũmenya the kind of environment ĩrĩa andũ aya matungatĩte mĩaka-inĩ yao yothe. Ko ũtungata warĩ wa mbia. Reverend Francis mena mũtumia wake Esther, hihi tokorwo Esther nĩ angĩatigĩte Reverend athiĩ agethũkũmĩre kũrĩa kũrĩ mbia, no ningĩ ndaigana kũmũtiga, matũranire hamwe nake o kinyagia mahinda-inĩ maya. Ona hĩndĩ ya retirement, I knew very well
ati Reverend ni atugatite andu akuru, another very difficult ministry. Na kijuge Marieri ithe wa Rusi na nyina wa Rusi ni special hands iria Ngai aigite mwanya na nigetha matugate kuria kuritu, kuria gutangiendeka, kuria gutari indo, nigetha mahote gutugata Ngai kurigana their calling. If it were not God's call, andu amatingiatugatire. No ti undu ni rutwo ni Ngai, Ngai ni amatugatire. Na njuge ati Ngai ni mwega na nekaga maundu manene. Ndauga njuge mau matari mandike tondu ona maya mandikitwo ni njui ni mukumathoma na ni mukuigua wega. No njuge ati Ngai ni mwega ni undu wa utungata wa nyina wa Rusi, araurathima na gituge kionereria kiri gitu. Kira nyina wa Rusi arendete muno na kiu gituike nikio tukwenda na ithui makiria tugitungate toria Bible yugaga atiriri. Simon wa Jona, do you love me? Take care of my lamp. Kira nyina wa Rusi arendete na kiu gitungatwo. Thank you. Ngai murathime. Thank you. Thank you. Urathoma tribute ya Butte. ya ciana. No, grandchildren. Esther Ben. Esther Ben, okay. Kuja hapa mbele. Tafadhali. Afternoon. A final letter to my grandmother. Dear Grandma, as I sit with the weight of this goodbye, I find myself reaching. Okay, wacha tusome tribute ya grandchildren. Dear Grandma, as I sit with the weight of this goodbye, I find myself reaching for words that could possibly express what you meant to me. But there will never be enough. You are more than a grandmother. You are a second mother, a guiding light, a soft place to run in this hard world. You gave me love so pure, so unconditional, that even now in your absence, I still feel wrapped in it. You are the heart of our family. Everything warm, steady, and beautiful began with you. You taught us strength, not the loud kind, but the kind that shows up every day. The kind that keeps loving, keeps giving, even when life is hard. You moved with grace through pain, with joy through struggle, and with faith through every storm. Watching you live was a lesson in resilience. Your hands made meals that fed our stomachs. But more than that, your presence fed our souls. You remembered everyone's favorite things, gave advice without judgment, and loved in a way that made each of us feel special. Your hugs had a magic to them. Every problem felt smaller once I was in your arms. I remember the way you smiled when you saw me walk in, the soft tone in your voice when you said my name, the stories you told that always carried a lesson wrapped in humor. I remember your prayers, your scent, your laugh, the kind that made me laugh too, even if I didn't know why. You taught me values that I'll carry for the rest of my life: kindness, patience, faith, and loyalty. You showed me how to love without conditions, how to stay grounded, and how to forgive even when it's hard. Because of you, I know what real love feels like. It hurts more than I can explain to let you go. But I know heaven is richer
now that you are there. I imagine you walking peacefully now. I imagine you walking peacefully now. No more pain. No more tired bones. Just joy. Just light. I hope you are with the people you missed, smiling down at all of us with pride and love. I promise to carry your spirit with me, to make you proud, and to live by the things you taught me. I'll speak your name with the love, share your stories, and remind the world of the beauty you left behind. Goodbye for now, Grandma. You may be gone from this world, but you are forever alive in my heart. Love always. The last words my grandma told me is, Mweda konyona, ukarora Esther. Thank you judges, tugeithie tu tondu tukurikiria hau nigetha Ngai witu aturathime, arabu tukiririe baba witu muikurukie kahora. Thank you sana. His Grace Dr. Bishop Benson Kamogathongo, QBE, my bishop, the clergy, family and friends. Nĩndie na maũndũ maingĩ thaa ici tiga gũcokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ gwĩka wĩko wake. Na Ngai witũ ũrĩa tũtũragia maũndũ oragia kĩũria no tũtũre tũmũtungatagĩra na kũmwambararia. Nĩngwenda gũcokia ngatho gwĩ family na kwĩ my bishop nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ atarorire tũgathiĩ nake thibitarĩ nginya kũmuona, na cousin yakwa Sami Botop akoretwo brother yakwa mĩaka yothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda gũcokeria ngatho mami, the sister to my auntie, ndagĩka cia mũthia ciatata kũhurũka na thutha gũkorwo akĩrigitwo. Mami nĩ aũkĩte Nairobi na araikara gwakwa kĩndũ kiumia kĩmwe, athiage tu kũrora tata harĩa mami ũrĩ. Ngai agwĩke maũndũ mega na akũrathime na akuongerere matukũ maingĩ. Mwĩna mũrata waku na mami ũngĩ wakwa wĩtagwo nyina wa Boi, harĩa mũrĩ, Ngai amwĩke maũndũ mega. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ, arata akwa othe tũtungataga nao kũrĩa kwa ngwatanĩro kũiguanĩra tha kũrĩa JCM, Ngai amwĩke maũndũ mega. Na arata a Naivasha, Ngai ndakariganĩrwo nĩ inyuĩ. Thank you. Thank you. Hore judges rũhĩ rwega, mũcoke mũrũgame inyuothe, tũrũgame irĩu. Rũgamai ngĩaria ũguo Ngaruya Junior koroka nĩgetha DJ tũkũina